Kiumia gĩkĩ kĩrainĩkĩrĩria athundũri a indo ona motungata matiganĩte makoretwo na monanio ma indo iria mathondekete, monanio marĩa magucĩrĩirie makĩria mathukuru ma university ona makoleji. Amwe arĩa mekinyĩtie monanio-inĩ maya nĩ James Njogu ũrĩa nĩ mũrutani na mũthundũri akĩhũthĩra indo iria aingĩ monaga ta itarĩ bata na magacite. Na tĩri ũrĩa ndĩratũmĩra nĩ tĩri ũrĩa wĩtagwo cotton soil. Andũ magĩaka nyũmba maũrutaga makaũte as a waste. Tĩri ũcio ndawoya rĩ nĩguo ndũmagĩra na indo ta ici ta t-shirt ĩno yendaga gũkorwo ĩ dustbin-inĩ. Yaingĩra dustbin-inĩ, dustbin ĩyo ĩna bio waste nyingĩ mũno. Icio nĩcio njoyaga ngatukania, ndacitukania igatuĩka ndoro. Ndoro ĩno no yakire nyũmba ya ndoro. Na niĩ handũ ha gwakĩra andũ nyũmba ya ndoro rĩ nga-apply chemistry. Nda-apply chemistry yakwa rĩ nga-convert ndoro ĩyo ngamĩtua mũthanga. Kũringana nake ũthundũri nĩ ũndũ ũbataire kũnyitĩrĩrwo na njĩra nene kuona nĩ ũrateithia bũrũri harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra ona kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ndabatara gũthiĩ kũgetha mũthanga kana gũthiĩ gwetha mahiga Kwale. Mahiga macio me gwaku mũgũnda thĩinĩ wa tĩri. Na gĩko kĩrĩa tũratũmĩra kĩrĩ o gwaku mũgũnda. No niĩ basically ũrĩa njĩkaga andũ arĩa mateaga tĩri ũrĩa wĩtagwo cotton. Niĩ ndĩwoyaga mate magoka gwakwa makadampu makandeha. Dustbin ya bio waste marehe gwakwa mate kũu nja makarĩha na niĩ ngagĩthondeka igatuĩka mahiga na ngathondeka indo icio ciothe igakorwo ikĩruta wĩra ũcio. Ũmwe wa mathĩna marĩa athundũri aingĩ marateta nĩmo nĩ wagi wa mbeca cia kũmateithia kwendia kĩoneki kĩao. At the early stages of innovations, you have to spend money, sometimes without being certain it will come back. Because that's how innovation works. Somebody has a new idea, they need to test it if it will work. They work with assumptions, they try to figure out if it will work. So sometimes we get challenges in getting the resources that can be used to test and validate ideas. 1 million young people mararĩkia thukuru na maracaria wĩra na turona wĩra ti nyingĩ 200,000 out of 1 million 80% marathiĩ kũ na turauga atĩrĩrĩ ciana citũ marĩ na solution no mũhaka tũmateithie. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthundũri bũrũri-inĩ ica-inĩ ikuhĩ andũ ethĩ nĩ makoretwo makĩyũkĩrĩria na njĩra nene ũthundũri-inĩ rĩtana rĩgĩikĩrio Akenya rĩa kũiyũkia indo iria marathondeka. As a country to invest a lot in helping people to realize that first of all you have to develop pride in building our own. That's how we create jobs and grow the economy. And second, actually continue to increase the standards of that which we create so that people can buy. The opportunity kumahe that chance ya kũthondeka kĩndũ in Kenya na ithuĩ andũ a Kenya to consume indo icio. Taniĩ one I'm very happy ya dress African Kenyan. Ĩyo nĩ opportunity for someone in Kenya. Ya job. Na tondũ bũrũri-inĩ witũ rĩ na hatirĩ handũ tũgathama tũthiĩ kwene rĩ twagĩrĩire gũkũria industry iria ciraruta indo kuma thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twakũria kĩrĩa kĩraruta thĩinĩ wa bũrũri witũ twakũria bũrũri witũ na nĩ niĩ ndekũria ndĩ Mũkenyan. Tondũ as a Kenyan nĩ niĩ ndĩra aciari nao marahinyĩrĩrio kũnyitĩrĩra iheo iria ciana ciao ironania kuma cirĩ o nini na kũmateithia gũcikũria kuona no igune bũrũri ona o ene. Ũmũthĩ Kenya twe excited na M-Pesa, twe excited na ventures igenyo kuona haha tondũ nĩ twateithia ciana citũ ku actualize kĩheo. Kĩgomano gĩkĩ gĩgĩkinya mũthia Akenya marahinyĩrĩrio kũiyũkia mũtugo wa kũhũthĩra indo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyitĩrĩra taranda makĩria mũno ya ũthundũri. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.